UCENJIA wa RIERA hamwe na ng'aragu nĩ imwe cia itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria gũkua kwa nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte namba ya nyamũ ici gũcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ona thengia wa nyamũ ici gũkorwo irĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ namba nene ya agendi bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, Minista wa ũgendi ALFRED MUTUA augĩte namba ya agendi onayo nĩ ĩcokete thĩ. We talk about 200 elephants dying, but then elephants have been killing a lot of people. Animals have been getting out of the national parks. Animals have been getting into households because of the climate change. MUTUA ona kũrĩ ũguo orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria wĩgĩmaine na nyamũ cia gĩthaka gũtabania ũthuthuria makĩria na gwetha kĩhonia gĩa kũrigĩrĩria ikuũ kũrĩ nyamũ. We will be forming under my leadership in this ministry a mobile unit that will go across the communities teaching people how to live with wildlife. We've been living with wildlife all our lives. Everywhere in the world. Oho Minista hinyĩrĩirie rũhonge rũrũ gũthuthuria ndawa ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũnina na kũrigita thumu wa nyoka, akĩhithũria atĩ thirikari ĩhinyagĩrĩrio kũgũra ndawa ĩyo bũrũri-inĩ wa India hamwe na South Africa. We've just utilized our internal revenue and GUKA subvention to do some of the project we have launched today. Na niguo gutigirira waki uria urathiĩ na mbere wa laboratory ya kĩrĩu ya gũtabanĩria ũthuthuria rũhonge-inĩ rũrũ nĩ wakinyanĩra, Minista eranĩire atĩ thirikari nene nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmahũra njeki na njĩra itiganĩte. We want a top-notch laboratory here that can handle any complex genetic issues or DNA issues. We may not have all that money at this time, but phase it for me. Tell me phase 1, 50 million, 100 million, pole pole tu hivyo, and we'll be able to get enough money to build state-of-the-art research center. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.